Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai
gũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanga ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanga ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda Ukandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanga ũkĩrĩa ũngĩenda Amen. Amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi wĩ mũiguatha wĩ wa kwĩhokwo mũno wĩ wa gũcũthĩrĩrio mũno Ngai nĩkĩo twoka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio mũmbi witũ mũnene mũthamaki twacokia ngatho nĩ wĩhokeku waku twacokia ngatho nĩ tha ciaku twacokia ngatho nĩ mũthenya ũyũ mwega tũtarĩ twauona rĩngĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhotanĩra na gũtũrũĩrĩra mbara wĩ Ngai mwega nĩkĩo twakũgathĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩma nĩtũbatairio nĩwe Ngai nĩtwakũgoca nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa mũno roho mũtheru twagũtĩĩa mũno Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ tũkiuga nĩ thengio
wamukire ugoci rucini rwa umuthi kuri muthenya wa Monday ni turauga we niwe Ngai witu na nikio turokire kumenya kana kuririkania turi othe ati uyu niwe Ngai witu uria tugutura tutungatite mwathani turakwira we Ngai witu rucini rwa umuthi ni wega ni twagucokeria ngatho na twakwambararia we muthingu we kihoti ni wega Jesu ngumona ugocira gucokerera na riu nawe mwiroreri ri ni wakira Ngai witu ni thengio ni rucini rwa umuthi ni tondu ni agukinyaniretie ni atumite utuike kiria we endete rucini rwa umuthi ni tondu kiria we endete rucini rwa umuthi akoretwo akienda umuthathaie rucini rwa umuthi na nikio nanie ngukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ngurie we mwega nawe ugakinjira ndi mwega o kuria guothe ndi Kiambu ndi Murang'a ujire we mwega we Kiambu we Murang'a ujire ni kwega na wambararie ritwa ria Jehova ni tondu ni mutugina ni atutugite nie nawe uguo ri ithe tutikiri na undu wa kwira Ngai ni thengio riu ngakimugeithia inyuothe mwi kaunti ciothe cia bururi witu wa Kenya ngakiuga Ngai wa mwaro murathima mwike maundu mega na muturie wega-ini wake mutikanaume hau ni tondu ndimwiraga maita maingi ati hau ha mwathani tutikauga korwo ni tuoyi tutikerira onawe ndukerira muru na mwari wa ithe witu watura kwi Ngai ni tondu ni Ngai mwega na mwihokeku thiini wa miturire itu onda thiini wa bururi wake ugithie na mbere gututongoria na muno hasa ithuĩ twĩtĩkĩtie ati uthamaki wake niguo ratuthamakira uguo ri ndukirathimwo muno ni Ngai na ngagicokeria ngatho Ngai muno ni undu wa gukorwo ndi nawe hau we uri TV-ini we uri Facebook wewe YouTube wewe bururi wa nanja Ngai wa moyo kurathime tugithie na mbere kunyitanira na kugoca ritwa riri ria Ngai uguo ri ukeikagia oro haha thiini wa ndie-ini ndiku cia guthathaia ukeikagia oro hau thiini oro hau ukarika ukera Ngai ni ndoka mwathani ni tondu ona muini wa rwimbo ni arainire rwimbo rauga atiriri ati kuhoya no kuo kungituma agairwo magai maria kuhoya no kuo kungituma agairwo igai ria wendo wa mwathani kuhoya ukaingira hau ndie-ini ndiku ukahoya mahinda maria turahoya ukera roho wa Ngai ni thengio ni undu wa gugucerera ukera Ngai mumbi waku ni thengio ukagia na ihinda riega na mukumbi uguo ri rucini rwa umuthi na nie ngurutire wira wa ngoro yakwa ni honokete na Jesu ni mwathani no athiete agikenagia ngoro yakwa no ndirathie ngimwihokaga muno na kumwira andeithie kumwihoka gukira mbere na kumucuthiriria gukwira mbere rucini rwa umuthi ngakimugoca na ngakimwambararia ona ni undu wa gutuhe muoi wa kamera ugwitwo Kush Ngai akimurathime muno na no we mwena-ini wa studio Ngai wa moyo amurathime ni gukorwo atuhete we muthenya wa rucini rwa umuthi uguo na ithuĩ tutiroya tari kawaida na tutiroya undu ucio tari ni turawoya hena gitumi kiega na kiiganu kuma kwi Ngai ati ni atunengerire Kush muthenya wa umuthi nigetha atuike wa gutuma wira uyu witanitio na ritwa riake wagirire no gacire uguo tugakigoca ritwa ria Ngai iguru ria Kush Ngai akurathime na uge amen amen uga amen uguo Ngai akurathime muno ni tondu ni atuheire we njokerio ringi ni atuheire we ithe ti undu wa magegania na wa kwihokerwo Ngai muno uguo nani ni ngakigoca Ngai muno iguru riaku na ngamwambararia ni tondu ona korwo njukire haha ndaga mundu wa kunjoya wira uyu ndungiathie na mbere uguo ni undu wa Ngai kuheana we rucini rwa umuthi agukiria wina thayo na gikeno kia muturire ngakigoca Ngai na ngakigoca Ngai oro ringi muno makiria ni undu wa gukorwo ni ahete ndungata cia Ngai iria tutungataga nacio na tugatungata twirungu wacio na tugagikenerera Ngai iguru riao
arĩ we Reverend Rachel wa Kuria na nowe Reverend Rachel wa Bishop John Githiri. Tũgagĩkenerera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũheo, tũtioete ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida, no gũcokeria tũracokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkauga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Ngai gũtũririkana mwena ũcio wa gũtũhe ndungata ciake. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa gũtũhe Bishop John Githiri. Ngai wa muoyo aromarathima na meke wega na aromatũria wega-inĩ wake na aromatũria na kiugo kĩrĩa amaheire, kiugo kĩu kĩama, kiugo kĩu na kiugo kĩu kĩama ekĩrire thĩinĩ wao. Ngai aromatũria gĩthima kĩu enjire thĩinĩ wao. Ngai arotũra akĩrĩire, Ngai arotũra akĩgitĩrĩte, arotũra atũmĩte araika ake o mũthenya nĩgetha gĩtikanonjugwo nĩ thũ. Na ngakĩgoca Ngai mwega na mũtugi igũrũ rĩao. Rĩu na ngagĩcoka ngauga nĩ thengiũ na ngagoca Ngai igũrũ rĩaku mwĩroreri, nĩ tondũ korwo ona niĩ ndoka haha na ndũkorwo hau ũrĩ tũkĩnyitanĩra nawe, ona niĩ no njigue nĩ ma gũtirĩ mũndũ ndĩrera, tondũ ndingĩhota kwĩhe ũhoro, ndingĩhota ona gwĩthomera kiugo gĩkĩ, no ndĩgĩthome, no ndĩ haha ndingĩhota gũthoma itarĩ na mũndũ tũraranĩria nake. Ũguo rĩ, ngakiuga nĩ thengiũ ona nĩ ũndũ waku wewe Facebook na YouTube, wewe bũrũri wa ũgeni. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na Roho Mũtheru tũgĩthiĩ kũingĩra mahoya-inĩ. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona ihinda-inĩ rĩrĩ na sekondi-inĩ ici, ona ndagĩka-inĩ ici, ona ithaa-inĩ rĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwega na egũtũũra mwega. Ũguo rĩ, nĩ ndakwĩhokera Ngai atĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nawe ihinda-inĩ rĩrĩa mathaa macio merĩ. Nĩ ndĩrehoka ona wahota gũkoma hau thĩ ũthathaie Ngai, wahota gũthathaia Ngai ũrũgamĩte woete moko maku na igũrũ, wahota gũthathaia Ngai ũtiganĩte na maũndũ maku mothe, wahota gũthathaia Ngai ũrĩ harĩa ũrĩ ũgĩthambia indo, ũkĩhũra nguo, wahota gũthathaia Ngai narĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩkũgocwo kũu gwaku nyũmba, narĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩkwambarara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo rĩ, ngakĩgoca Ngai o rĩngĩ na ngamwambararia nĩ ũndũ waku we. Ũguo rĩ, ngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, tũcoke twĩhokere mathaa macio mangĩ Roho Mũtheru ũrĩa ekwenda, nĩ tondũ nĩ njũĩ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩenda, no Roho Mũtheru nĩ harĩ ũndũ anjigĩire mũthenya wa ũmũthĩ na agakũigĩra na mahinda marĩa ũgũtuĩka wa kũhoya, no mũhaka ekwĩguũranĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ ũkũmenya ũrĩa arenda, nĩ ũkũmenya ũrĩa arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ũkũmenya ũrĩa arenda gũgũtongoria mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũkũmenya ũrĩa arenda igũrũ rĩa ciana ciaku, nĩ ũkũmenya ũrĩa arenda igũrũ rĩa ũhonokio waku. Ũguo rĩ, mwĩhoke, mwambararie, no mũtũgĩrie. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, kũhoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani, ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamuona kũu gwake igũrũ. Atĩ wona wamũrũmĩrĩra wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, wamũrũmĩrĩra, na nĩwe kũmũrũmĩrĩra nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa we endete, nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa arauga kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Wona wamũrũmĩrĩra no mũhaka ũkamuona kũu igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ no ngamuona kũu gwake igũrũ. Na rĩu ngagĩkũririkania atĩrĩrĩ mwĩroreri, atĩ kũhoya kũu rĩ, kũu no kuo kũngĩtũma ũgaĩrwo igai rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, igai rĩa ũrĩa we ũrenda Ngai akũgaĩre kũringana na ũrĩa we ũrenda. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ mahinda marĩa twatua kũhoya rĩ, nĩ ihinda rĩa kwaria na Ngai, nĩ ihinda rĩa kwaria na Ngai. Wona watuĩka wa kwaria na Ngai, Roho wa Ngai atuĩka wa gũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkagaĩrwo kĩrĩa Ngai erirĩirie gũkũhe na kĩrĩa we ũhoete wĩ mbere ya Ngai, ũkagaĩrwo. Ũguo rĩ, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa mahoya,
na ngakwĩraga atĩrĩrĩ, to kwĩrorera tu, ona to gũthikĩrĩria tu. Mahinda marĩa twaingĩra thĩinĩ wa mahoya, ingĩraga thĩinĩ wa mahoya, ĩra mũkũmbi ũrĩa ũrenda, mwĩrage tu, tondũ nĩ ũngĩnjĩra kana wĩra ũcio ũngĩ ndingĩhota gũkũhingĩria. No wera mũkũmbi ũcio kũĩ kumia nda-inĩ ya mamu wanyu, ũcio nowe ũngĩhotana na mũtũrĩre waku. Ngakĩgoca Ngai na ngagoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twĩ mbere yaku Ngai, kũrĩ mũthenya wa Monday, kũrĩ ndagĩka ici na ithaa-inĩ rĩrĩ, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki, tũkiuga nĩ thengio tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe ũtherete mũno Ngai, we nĩwe wagĩrĩire mũno mũthamaki, we nĩwe mwene hinya wothe Ngai, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nĩ twakũgoca. We wĩihũrĩtwo nĩ riri, we wĩihũrĩtwo nĩ gĩtĩo gĩothe, we wĩihũrĩtwo nĩ ũhoti wothe, we wĩihũrĩtwo nĩ ũhonania wothe, we wĩihũrĩtwo nĩ wambararia wothe, we wĩihũrĩtwo nĩ kiugo gĩaku, we wĩihũrĩtwo nĩ ũthathaiya wothe Ngai, we wĩihũrĩtwo nĩ wĩhokeku wothe. Nĩ ndakũgoca, nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ndoka, mũthamaki tũnyitanĩire na mwĩroreri witũ Ngai, ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, tũkiuga wĩ mwega, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Jehova nĩ thengio, nĩ mawĩko maku, nĩ wega Baba, ona nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa tũkinyĩrĩirie Ngai ihinda-inĩ ta rĩrĩ Mwathani, ũkareka mũthamaki tũgĩe na hinya wa magũrũ wa kũroka Ngai, gũka gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩgetha tũgũthathaiye mũthamaki, nĩgetha tũnyitanĩre na ndungata ici ciaku Mwathani, cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, cia mũhĩrĩga wa Sara, tũnyitanĩre Ngai nĩgetha tũgũthathaiye. Jehova Ngai, twakũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũgatũtigie ũguo, tũiguire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũgatũhũgũrĩre ũthiũ waku, tũrore tu Ngai ithe witũ, ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani tũragwĩta, twĩtĩke Jehova Ngai, tũiguire tha Mwathani, tũrĩ andũ mena mawathe Mwathani, no twakũria Ngai, ndũkarore wathe witũ, ndũkarore mũthamaki, ndũkarore wĩhia witũ Mwathani, na nĩkĩo tũka mbere yaku Jesũ, tũrĩhia Mwathani, twĩhĩtie Baba witũ na gũkinyanga, twĩhĩtie na kũigua, twĩhĩtie na kuona, twĩhĩtie na gwĩciria, twĩhĩtie na gũthugunda ngoro-inĩ citũ, twakũria Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, tũrekere Baba, nĩ tũnyitanĩire haha Baba na mwĩroreri ũyũ Ngai, twĩ mbere yaku Jesũ, tũkĩhoera tũrekere, tũiguire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtherie Ngai, nĩgetha Ngai ithe witũ, tũkĩrehe igongona rĩrĩ Ngai ithe witũ rĩa gũgũthathaiya mbere yaku Mwathani, rĩtĩkĩrĩke mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, kĩa ũnene na kĩa ũthingu Mwathani, nĩkĩo twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩkĩo twahoya kũiguĩrwo tha, tha cia kũrekerwo, tha cia kũrekerwo wĩhia witũ, tha cia gũtherio nĩwe Ngai, tha cia kũiguĩrwo tha tu, nĩwe mũthamaki, wĩiguĩre ngoro citũ, wĩiguĩre tũnua twitũ, wĩiguĩre meciria maitũ tha, wĩiguĩre ona magũrũ maitũ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo twahoya Ngai, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ona ningĩ ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ twakũgoca Baba, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Githĩ ndũkĩrĩ Ngai mwega, githĩ ndũrĩ Ngai wa kwĩhokwo, nĩkĩo tũka gũkwĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkwĩhokere maũndũ mothe Mwathani marĩa marĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa Baba witũ matũng'eteire hinya, marĩa Baba witũ tuonete ta matangĩhotekeka, nĩmo tũka gũkwĩhokera Ngai, nĩmo tũka gũkũnengera mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ wonaga, nĩ wĩiguaga, nĩ ũhotaga Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũkĩte tu mbere yaku Jehova.
muthamaki mwega gutiri undu ungi tungiuga no tukwirire ni thengio muthamaki wa thamaki ndaregana na maroho mothe ma daimono maroho ma confusion ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maria mokaga Ngai ithe witu baba witu gukagia na confusion ya kiugo giaku gukagia na confusion ona tunuani twitu ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki mwega na mwene hinya ni ndakugoca na ndakwambararia rucini rwa umuthi ngikugocera muthenya uyu wa mande muthenya mweru tutari twawona ndakugoca iguru riaguo ndakwambararia iguru riaguo Ngai ni wega mwathani ni wega Jesu ndagutugiria ni tondu wi Ngai mwega iguru ria muthenya uyu iguru ria bururi witu muthenya uyu ni ndawita murathime iguru ria kanitha waku iguru ria shirika othe a Githurai 44 iguru ria shirika othe a Njathaini iguru ria shirika othe a Mtalia iguru ria shirika othe a Kagwe iguru ria shirika othe a Naikuru Ngai muthamaki twarathira muthenya uyu tuga ni muthenya murathime iguru ria riothe makwihokete na riothe makui na magagutaukwo na magakumenya na magagwitigira na magetha uthingu no theru no horo wa Ngai ndarathira muthenya uyu wa umuthi uri muthenya wa kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu kirathimo gia tukiumagara kirathimo gia tugicoka kirathimo gia kiroho kirathimo kiohonokio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ndarathira muthenya uyu wa umuthi ati ona ngoro iria ciothe itagwitikitie kuri muthenya uyu wa mande ndaurathira muthamaki kuri ngoro icio itakui muthamaki ikumenye na igutaukwo ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku Ngai wi mwega muthamaki wi mutugi Ngai ndirarathira ngoro ici ndiregwatira ngoro ici muthamaki ikumenye igutaukwo ici twiroreire mwathani muthamaki na matikoi matiumburite ati wi Jesu na muhonokia wa ngoro ciao ni turamarathira muthenya wa umuthi muthenya wa mande otuike wao Ngai ithe witu wigwatire ngoro ici mwathani nigetha ikomenye na igutaukwo Jehova ni tondu wi muthingu ndakugocera andu aya mwathani aya magwitikitie mwathani aya matatindaga itindu-ini cia aria ehia mwathani Ngai wakwa ni ndakugocera ngoro ici mwathani nibio cihotithitie nibio mahete neema ona ya guikara makwihokete ona ya guikara makwirigireire Ngai Jehova thie na mbere Ngai na kumahe hinya mwathani wa guturia we thiini wa ngoro ciao Jehova maririkane mahotanire ni tondu wi mutheru Jehova Ngai ithe witu ithe gutikiria ya muthamaki tucemanagia Ngai ithe witu tukarutanira wira mwathani tukekira na hinya mwathani turi thiini waku Ngai tutegwikira na hinya iguru ria maundu mothe baba witu matari na kiguni no tugekira na hinya iguru ria witikio tugekira na hinya iguru ria ku Ngai iguru ria gukumenya Jehova Ngai kimarathime mwathani ikira thie na mbere na gwikira tunua twao ugoci wa ritwa riaku baba ni tondu wi Ngai mwega mwathani ona ni niguo ndahoya thie na mbere na gwikira ugoci wa ritwa riaku baba kanui-ini gakwa Jehova ni ndagutia ni ndakwambararia iguru ria honokio the muthamaki aria makumathaga na mana roho Ngai rucini rwa umuthi ndirakwira ni thengio rucini rwa umuthi ndirakwambararia Jehova iguru ria ndungata ici mwathani cia muhiriga wa Ibrahimu cia muhiriga wa Sara mwathani kuria guothe matwiroreire Ngai ndamaneana moko-ini maku Ngai aya muthamaki maugaga orogocwo mwathani agocwo arogocwo muno makiria muru wa Ngai Jehova ni ndiramaneana moko-ini maku gitira honokio wao gitira miturire yao Jehova gitira muthamaki ugoci thiini wao Ngai ithe witu ndukanaiywo ni mucukani mature makugocete mature makwambararagia mwathani aya tunyitanagira nao ona aria tutanyitanagira nao Ngai aria matatui na aria matui Jehova twamaneana moko-ini maku Ngai aria metikitie Ngai ni ihinda ria kumaneana moko-ini maku Ngai mongerere hinya mwathani mongerere hinya Jesu wa gutorania ni tondu wi Ngai mwega wi Ngai mutugi mwathani githi nduragituhonokirie Jehova Ngai kiria twahoya rucini rwa umuthi no gugwitikia muno makiria no hinya wa
guthie rugendo ucio niguo twahoya twi mbere yaku mwathani ona mbere ya gitini giaku giatha kia unene na kia uthingu Ngai ni twaregana na maroho mothe magutumaturwo ni hinya ni twaregana na maroho mothe maria mangitucokia na thutha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turerathira atiriri ati tugutura turi ahonoku tugwitikitie na tugakwihoka na ni tugutura tumenyereire nginyo ciaku Ngai ithwe twitikitie mwathani ni ndakugoca ni ndakwambararia ni tondu aya metikitie mwathani matigutagwo ni maundu mathi matigutagwo muthamaki ni kuremererwo ni muturire ni megukwihoka muno makiria ni megukwambararia muno makiria ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku Jesu muthamaki mwega na mwene hinya ngumo na ugociro gucokerera ritwa riaku ria muriro tugira mwathani no ndiroka mbere-ini yaku Ngai ngiririkana aya muthamaki othe Jehova aria matakui Jehova ngoro ici mwathani bururi-ini witu wa Kenya mwathani Jehova Ngai ithe witu aya matakwireke makumenye muthamaki ona ciana citu iria citakui twaciathiriria rucini rwa umuthi uhonokio waku Ngai ona athuri aitu aria matakui Ngai twamathiriria uhonokio waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uromaririkana Ngai uromeka maundu mega mwathani uromegwatira na gicoka giaku Ngai kiria muthamaki Ngai ithe witu ati wenyitira mundu mwathani ndangiumaho mwathani ni wa mwinyitira baba witu turakuria Ngai wenyitire ciana ici mwathani mahonokie Jehova ni tondu ni uri hinya wenyitire athuri aya mwathani wenyitire atuciaranirwo nao Ngai umahonokie muthamaki umahonokie mwene hinya umaturie wega-ini waku Jehova ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai gutire tawe muthamaki ni turi na aria maitu ni turi na ario maitu mwathani twamaneana na kuri we Ngai aya matetikitie aya matagutaukitwo na gukumenya mwathani twameteria gukumenya twameteria gugutaukwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mari bururi-ini witu wa Kenya Ngai aria muthamaki Ngai ithe witu matakui twamarathira gukumenya twamarathira muthamaki uhonokio waku Jehova iguru ria miturire yao baba ni wega Jehova ni wega mwathani turanyita aya muthamaki turaruturura muthamaki aya manyitirwo migwate Ngai muthamaki kuri maminyitirwo migwate na maroho ma uici mwathani kuri manyitirwo migwate muthamaki na maroho ma umaraya kuri manyitirwo migwate muthamaki na maroho ma lesbian na gays muthamaki mwega Jehova Ngai torio turaga muoyo Jehova Ngai torio uri hinya no uri uhoti mwathani Jehova Ngai aya manyitirwo migwate aya manyitirwo magitagwo Ngai magitwarwo maundu-ini na yundu-ini mwathani ni meriragiria kuma Jehova no ni maremagwo twamaneana moko-ini maku Jehova twatuma guoko gwaku kuria kuri hinya no uhoti mwathani miturire-ini yao Ngai makore muthamaki marute ukombo-ini muthamaki ukombo-ini wa tharia ukombo-ini wa mehia wa mihianano marute muthamaki ni tondu ni uri hinya Ngai ona ningi ni uri uhoti baba ni ndagutia ni ndakwambararia wi Ngai mwega wi Ngai mutugi mwathani Jehova torio turaga muoyo Jehova torio turaga tene na tene Jehova torio ri hinya na ni uri uhoti mwathani turirikaniria andu aya baba turirikaniria andu aya muthamaki ungikamahonokia muthamaki mwega ungikahonokia ciana citu mwathani ungikahonokia aya muthamaki manyitirwo migwate matietaukagwo na matimenyaga Ngai maharurukirie roho wa kwimenya mamenye muthamaki ni kura morite mamenye gacira karia merekeirio ni mucukani Ngai maiguire tha Ngai mwega tha ciaku ni cia tene na tene tha ciaku ni cia tene na tene ni ndakugoca ni ndakwambararia ni ndakunenehia wi Ngai we niwe hinya witu we niwe muthamaki ukuri witu mwathani kuraya mwathani morite kuraya muthamaki morire maundu-ini mathi
maria matari na kiguni, maria gutari handu mangi matwara. Jehova makore nitwameta thiini wa nyumba yaku, nitwameta thiini wa thamaki uyu waku Ngai, nitwameta Mwathani, nitwauga moke kuria guothe mari, nitwauga moke Jehova, tweta ciana citu thamaki-ini waku, tweta aya matahirwo thamaki-ini waku ni maraya, tweta aya matahirwo ni woicio thamaki-ini waku, nitwameta rucini rwa umuthi, nitwameta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, twameta thamaki-ini waku, uthamaki wa gukwihoka, uthamaki wa gwika toria we wendete Ngai, uthamaki wa gukurumirira, uthamaki wa guthamakirwo niwe, nikuo twameta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turirikane nitukwihokeire o rucini rwa umuthi, nitukwihokeire o rucini rwa umuthi, nituretikie ti toho rucini rwa umuthi, ni urakura ngoro nyingi Mwathani. Mukuri witu tukurire ngoro ici, mukuri witu tukurire amatetekitie, tukurire muthamaki aya matakui makumenye, ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Mwathani. Tukurire ona aya mokaga thiini wa nyumba yaku Ngai, na ni maremagwo gwitiria muthamaki maundu-ini maria makoretwo makigerera Ngai, makore no maiguire tha Baba. Ni kuri mokaga thiini wa nyumba yaku Jehova, muthamaki ni gukwenda tu Ngai, no muthamaki ni manyitirwo migwate ni maroho matiganite Jehova Ngai, kuri manyitirwo ni maroho ma uzinzi na usharati, ni kuri manyitirwo ni maroho muthamaki maroho ma gukirora uguo na kwaga gukuhoya Jehova, maroho ma kwaga breakthrough Jehova Ngai, matitaukagwo na matimenyaga. Makore Jehova ni tondu ni uri hinya, makore ni tondu wi Ngai mwega, ni kuri manyitirwo migwate ni maroho ma njuko, muthamaki mwega makore ni undu ni uri hinya, makore ni tondu ni uri hinya na uri uhoti Ngai, ni kuri Baba witu manyitirwo ni maroho marume kwarume muthamaki, ni meriragiria kuma ku Ngai no makaremwo, makore ni tondu ni uri hinya Ngai, ni uri uhoti muthamaki, hinya waku muthamaki ni uthamakite thi yothe, hinya waku ni wikite maundu manene, hinya waku Ngai ithe witu ucio watuhonokirie, ucio waturutire Ngai ithe witu kuria twari Jehova Ngai toria turaga muoyo, githe ithue ndwatuhonokirie, githe ithue ndwatuiguirire tha, githe ithue muthamaki ndwarekire tuikare toria wendete Mwathani, githe ithue ndwekirire wetigiri waku Ngai thiini witu, onao maririkane Ngai, onao maririkane Mwathani Jehova Ngai toria turaga muoyo, ni uri hinya na ni uri uhoti Baba, wikaga manene kuri aria othe makwirigagirira, ona aria othe makwihokaga Jehova. Kuria guothe wathiaga ni wekaga wega muthamaki, gutire tawe, gutikagia tawe Ngai mwega Jehova. Ni thank you, ndakwambararia muthamaki, ni kuri aya moritwo ni hinya Ngai, ni kuri o muthamaki unyitete mukanda Ngai, akaga cama wa muturire Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndirenda kumuneana moko-ini maku Ngai, akaga cama wa kihiko Mwathani, ndirenda kumuneana moko-ini maku, akaga muthamaki mwikirigiriro Ngai, muthamaki ndirenda kumuneana moko-ini maku Jehova. We wikiraga kirigiriro haria hatari kirigiriro Ngai, ndukanetikire muthamaki rucini rwa umuthi, igua tha Jehova Ngai, iguru ria uhinyiririkite, iguru ria waritwo ni hinya, iguru ria wagite thayo, iguru ria muthamaki urigitwe kurora na kumwathani, ndamuneana moko-ini maku. Ukiri Ngai mwega, ukiri Ngai waiguaga, ukiri Ngai uhingagia, ukiri Ngai waiguanagira tha Jehova. Iguira andu aya tha Mwathani, maiguire tha Baba, maiguire tha Jehova munene wa ita. Ni makinyete muico Ngai, aya makinyete muico Mwathani, aya ngoro cio ciuritwo ni hinya, aya ngoro cio muthamaki hunjeirio ni ngoma, na makaga kirigiriro, makaga kirigiriro gia gutura, makaga kirigiriro muthamaki ona kuri uhonokio Mwathani. Ndameteria hinya, ndameteria hinya, ndameteria hinya,
ndameteria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hinya ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ, nĩguo ndameteria kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, ndameteria ũhotani Ngai ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jesũ, mũthamaki mwega na mwene hinya wothe. Nĩndĩrakũgoca igũrũ rĩa mũthuri ũyũ Ngai, nĩndĩrakũgoca igũrũ rĩa mũthuri ũyũ Mwathani. Jehova ũyũ ũririkanĩtwo Ngai Ithe witũ nĩ mũtumia wake na akaingatwo Mwathani, akerwo ndarĩhaga nyũmba mũthamaki, akerwo mũthamaki Ngai Ithe witũ na ndarĩhaga school fees, akerwo nĩ watũhũ mũthamaki. Ndakũria Ngai ĩtĩkĩra kũmũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwerũhĩrie hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩgwatĩre Ngai, amenya gwaku nĩ kũrĩ maũndũ mothe Mwathani. Kĩririkana mũthuri ũyũ Jehova, kĩririkana mũthuri ũyũ Jehova, ũyũ wĩkĩrĩirwo nguo ciake mũhuko mũthamaki, na akerwo thĩinĩ wa nyũmba yake gũtirĩ ũteithio arehaga Mwathani. Ũromũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ũromũhe wĩra Mwathani, ũromũiguĩra tha Jesũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Jehova nĩndagũtĩĩa, Jehova nĩndakwambararia, Jehova nĩndagũtũgĩria, nĩguo mũthamaki nĩakinyĩte mũico, mũthamaki igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũnganĩte namo thĩinĩ wa nyũmba ĩno aikaraga Ngai. Ndakũria nĩ ũndũ wa tha ciaku, ndakũria nĩ ũndũ wa wendo waku, ndakũria nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Reke hinya waku ũthamake igũrũ rĩa mwĩroreri witũ ũyũ mũthamaki ũrĩtwo nĩ hinya, ũyũ ũingatĩtwo gwake mũciĩ, ũyũ ũtoĩ kũrĩa arĩthiĩ Ngai. Jehova ndakũria nĩ ũndũ wa tha ciaku, mũiguĩre tha Baba, mũthamaki hau hatarĩ wendo, ikũrũkia wendo waku Ngai. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ tawe, gũtikagĩa tawe Ngai mwega. We ũiguagĩra arĩa makwĩhokaga tha, we ũiguaga mũthamaki arĩa magwĩtĩkagia, ũkamaiguĩra tha Jehova, ũkamaruta mathĩna-inĩ mao kũhĩtũkĩra gũgwĩtĩkia Jehova. Mũthamaki mwene hinya, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndĩraneana ciana cia ndigwa moko-inĩ maku Mwathani. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, iguĩra ciana ici tha Mwathani, ciana ici itarĩ maithe na itirĩ manyina Mwathani. We nĩwe Baba witũ, ithe wa arĩa matarĩ maithe mao Mwathani. Ndagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku, ndagũthaitha nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ kũrĩ ciana ici ciũrĩtwo nĩ hinya, nĩ kũrĩ ciana ici ciagĩte bata wa mũtũrĩre. Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ aciari ao, Ngai wakwa na Mwathani wakwa, maiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahonokie maũru-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ wagĩte hinya mũthamaki, agacothereria kona ndarĩ nyina na ndarĩ ithe Mwathani, hakaga cama wa mũtũrĩre Ngai. Jehova ndagũthaitha, ndagũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, iguĩra ciana cia ndigwa tha Mwathani, na maneana moko-inĩ maku Jesũ, maiguĩre tha Baba witũ, maharũrũkĩrie guoko gwaku Ngai, guoko kwa hinya mũthamaki, guoko kwa reri mũthamaki Jehova, ũmarore na ũmarore nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩndakũgoca mũthamaki igũrũ rĩa mwanake, igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ Jehova, ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya mũthamaki, ũyũ wagĩte hinya, wagĩte cama wa mũtũrĩre Ngai. Onake ndamũneana moko-inĩ maku Jesũ, maririkane Mwathani, ndũgetĩkĩre mũthamaki morwo nĩ hinya, ndũkareke morwo nĩ thayũ, mahe thayũ waku na gĩkeno gĩaku Ngai. Mũthamaki na warĩ ũkũhe matakũĩ, makũmenye na makũmenye mũno makĩria Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova nĩndakũgoca na ndakwambararia, ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki. Mũthamaki mwega nĩ kũrĩ mokire Baba witũ, mareragwo mũthamaki nĩ aciari a gũka Ngai. Ndagũthaitha na ndagũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthamaki ĩkĩra ngoro mũthamaki thĩinĩ wa aciari aya makorire ciana mũthamaki cia ndigwa mũthamaki Ngai Ithe witũ makĩhika mĩciĩ-inĩ ĩyo Mwathani. Ũromaririkana Ngai, ũromahe wendo wa kwendaga ciana ici makorire Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa igũrũ rĩa ciana ici, nĩndagũtĩĩa igũrũ rĩa mũciari ũyũ Ngai.
Jehova Ngai aria maingirire mĩciĩ-inĩ mũthamaki matirĩ tha na ciana icio Ngai garũra ngoro ciao Mwathani reke mende ciana icio mũthamaki reke matũre marũgamĩte nacio Mwathani reke matũre macihoyagĩra Mwathani reke matũre maciĩkĩte wega Mwathani roho wothe wa ndaimono mũthamaki ũrĩa harũrũkaga mũthamaki kũrĩ atumia aya mũthamaki arĩa mahikagio nĩgetha marore ciana cia ndigwa Ngai iria citarĩ na manyina Jehova ndamaneana moko-inĩ maku Ngai Baba witũ mahe ũtaũku mũthamaki na ũmenyo wa kũmenya atĩ mũthamaki mahinda marĩa maingĩra kũu Ngai ciana icio nĩ ciatuĩka cia gwĩtanio nao Mwathani macirore Ngai o ta ũrĩa mũndũ angĩrora ciana ciake Ngai ndagũthaitha na ndagũkaĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Baba ririkana ciana icio Mwathani mahinda marĩa magũkaĩra mekeheri-inĩ Ngai maiguage mũthamaki no kametĩka Ngai Jehova Ngai ndũkanareke makorwo nĩ hinya Jehova Ngai ndũkanareke mũthamaki makaga thayũ Jehova Ngai ndũkanareke makaga gĩkeno gĩaku Mwathani ciana icio itarĩ manyina Mwathani ndacineana na kũrĩ we Ngai nĩ kũrĩ ingĩ itarĩ na maithe mao Mwathani ndacineana na kũrĩ we Jesu ũromaririkana ũromeka maũndũ mega ũrotũra marĩithĩtie Mwathani ũrotũra mamenyereire Jesu nĩamu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe reke guoko gwaku Ngai kũromaharũrũkĩra Mwathani kũmarera mũthamaki mĩena na mĩena gũkĩmagitagĩra ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ we nĩwe Ngai twarũgama ithenya-inĩ Mwathani twĩta Theophilus TV Jehova gũthaithanĩra ciana ici cia ndigwa kũmathaithanĩra mũthamaki ona arĩa me children's home mũthamaki arĩa mareragwo mũthamaki nĩ andũ ao twamaneana moko-inĩ maku ndũkanareke makaga Mwathani ndũkanareke makaga gũthoma ndũkanareke makaga mawĩra Jehova maririkane Jehova ndũkanareke makaga gũkũmenya Jehova makũmenye na magũtaũkwo nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ ndakũgoca Mwathani nĩ ndakwambararia mwene hinya nĩ ndakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ tawe gũtikagĩa tawe ũgũtũra wĩ Ngai ũgũtũra wĩ mũmenyereri witũ o ta ũrĩa ũtũrĩte wĩ mũmenyereri wa Isiraeli haleluya nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia nguma na ũgociro gũcokerera mwene hinya gũtirĩ tawe hallelujah thank you Jesus I worship you tũririkanĩre ciana icio tũririkanĩre ciana cia ndigwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũririkanĩre ciana cia ndigwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia ngoma na ũgocire kũrĩ we Baba ririkana Baba hanake na airĩtu na athuri mũthamaki ona atumia Ngai tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana aya makũĩ ririkana aya magũtaũkaga ririkana aya makũmenyaga rimakaiyanda Holy Spirit of God I worship you I glorify your name rimakaiyanda Hidoziari mozikara mayande Hiziari kayanda haraze Hidopara mayande mozeketeria In the mighty name of Jesus Christ. Tone mawagano
wareheirwo mutumia wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu uri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete twaranaga nawe nĩtwoe gũikario nĩwe mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩamũrengairĩra ũgocwo rĩtwa rĩaku rĩamũrengairĩra ũtũgĩra Baba we wagĩrĩire gũthathaiyo nĩ ngoro citũ we wagĩrĩire kwambarario nĩ ngoro citũ nĩtwakũinamĩrĩra nĩtwakũgoca Ngai rĩtwa rĩaku rĩamũrĩrĩra ũgocwo Baba nĩwe mũtheru mũno nĩwe kĩhoti mũno nĩwe ũtũririkanĩte Baba witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe wĩkĩte maũndũ ma kũgegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ wa kũgocwo wĩ wa kwambarario wĩ wa gũtũgĩrio wĩ wa kũneneio Ngai wĩ wa kwĩnyihĩrio Ngai ithe witũ wĩ wa gũthathaiyo nĩ ngoro ici Mwathani wĩ wa gũthathaiyo nĩ ngoro ĩno yakwa Baba wĩ wa kwendwo mũno nĩ ngoro ĩno yakwa Mwathani wĩ wa kwendwo mũno nĩ ngoro ici Mwathani nĩkĩo nĩtũgũgũtĩĩa na ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩkĩo nĩtũgũkwambararia Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we nĩ ũhotanĩte nĩ ũrũĩte mbara nĩ ũtuonekanĩire mũthamaki twĩna ũndũ wa kuga nĩ wega Ngai twĩna ũndũ wa gũgũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithe ndũgĩtũririkanĩte Baba ithe ndũkĩririkanĩte emetanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai ithe ndũgĩtũmĩte Baba witũ ũkamahe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ
ndakugoca mwathani nindakwambararia Ngai tutiuritwo ni hinya tuticokete na thutha Ngai nitwakugocera undu ucio mwathani ni tondu nitui we niwe ututeithitie we niwe urugamite na ithuĩ mwathani we niwe utukinyũkithĩtie Ngai nitwakugoca mwene hinya nitwakwambararia Ngai mwega nitwagoca rĩtwa rĩaku awa tukiuga nĩ thengiũ Jesu mwega turirikane tuhotanĩre mwathani Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani no tũkũneana mũthamaki arĩa mohirwo nĩ roho wa njohi Ngai mũthamaki matihotaga kwĩruta baba maiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahonokie Ngai ithe witũ marute mĩgwate mũthamaki kũrĩa baba witũ marute mĩgwate-inĩ ĩrĩa manyitirwo Jehova nĩ mũcukani atĩ mokĩraga Ngai ithe witũ morĩtie kũroka kwa njohi rũcinĩ mokĩraga rũcinĩ morĩtie kũrĩa mekũnyua bangi mokĩraga rũcinĩ morĩtie kũrĩa megũthiĩ kũnyua ndawa Ngai wakwa na mwathani wakwa tũririkanĩre aya mwathani tũririkanĩre aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai maririkane baba witũ no mahe kĩĩrĩgĩrĩro mwathani mamenye atĩ kũrĩ we Ngai ithe witũ nokuo kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma mamenye kũrĩ we Ngai ithe witũ nokuo kũrĩ mũtũũrĩre wa ma mamenye Ngai ithe witũ kũrĩ we mũthamaki nokuo kũrĩ thayũ mamenye kũrĩ we Ngai ithe witũ nokuo mũthamaki megwĩtũũrĩra Jehova nĩ ndakwĩhoka Ngai nĩ ndakwĩhokera igũrũ rĩa andũ aya mwathani nĩ ndakwĩhokera igũrũ rĩa arebi aya mwathani aya maremirwo nĩ kwĩruta ũrebi-inĩ wa mĩthemba yothe Ngai ndakwĩhokera o Jehova maririkane ndakwĩhokera o Ngai ũmaiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ tawe mũthamaki we nĩwe ũhonokanagia baba mahonokie nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia nĩ ndakwĩnyihĩria baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro yakwa baba witũ ĩ hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku ĩkwendete mũno Ngai ithe witũ na ĩgagũtũgĩria mũno Jehova Ngai nĩ ũndũ waya mwathani mwega Jehova maririkane Ngai maririkane baba witũ nĩ aku mwathani nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũĩ mũthamaki Jehova Ngai ithe witũ tũrũgame ũtũhete baba witũ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ Ngai twĩte aya matakũĩ nĩgetha makũmenye twĩte aya mohetwo Ngai ithe witũ nĩ wehia nĩgetha mohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki ũratwĩrire tũmaririkane baba aya mohetwo Ngai ithe witũ nĩ ta twohetwo hamwe nao Ngai maririkane Jehova Ngai mohetwo maũndũ-inĩ ma gĩthemba gĩothe mwathani maũndũ-inĩ ma mĩthemba mĩingĩ Jehova Ngai ũromohorithia baba makũmenye na magũtaũkwo mwathani Jehova ona ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twakũheire gũtirĩ mũthamaki haki twakũhakire Jehova no nĩ tha ciaku ũgĩtũiguĩra tha oro ũguo tũ baba tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku Ngai hotiga twĩtire aya mohetwo mwathani nĩgetha nao maiguĩre tha Ngai oro ũguo watũiguĩrĩire mwathani ũmahonokie nĩ ũndũ wa tha ciaku ũmahonokie nĩ ũndũ wa wendo waku ũmahonokie nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai iria cirĩ njigũro kĩroko mwathani ciromaihũgĩra baba ciromaihũgĩra Ngai mwega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani ndakũgoca na ndakwambararia mwene hinya igũrũ rĩa ciana ici mũthamaki ona ici cicokete macukuru-inĩ Ngai baba witũ maiguĩre tha mũthamaki mahe thayũ mahinda marĩa me macukuru-inĩ Ngai meheranie mũthamaki na maroho mothe mohoi wa mĩhianano matenganishe mũthamaki baba no rohoi wa mĩhianano Ngai mũthamaki mwega na mwene hinya maririkane magĩthiĩ Jehova Ngai mahingũre meciria mao mũthamaki mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ũũgĩ wa gĩthomo na ũũgĩ wa ũhonokio waku Ngai reke ũtũũre thĩinĩ wao Jehova na maneana moko-inĩ maku Ngai nĩ kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki tũrĩ mbere yaku Ngai tũtirĩ na school fees mũthamaki ũromaririkana ya mũthamaki mwega Ngai wakwa mũthamaki
mwathani Jehova Ngai tondu ni uturaga muoyo we uratwirire fedha na dhahabu ni ciaku Ngai tumira aciari ya school fees muthamaki ona ihinda-inĩ rĩrĩ muthamaki Ngai ithe witũ tukwĩhokete muthamaki na tukauga ithuĩ tutikuina rwĩmbo rwa moritũ mwathani no nĩ tũikuina rwĩmbo rwa ũhotani rũrĩa tũhotanĩire Jehova Ngai nĩ tondũ ciana citũ nĩ irathoma Ngai ithe witũ ona thĩ ĩkĩinaga ũhoro wa moritũ mwathani nĩ irathoma Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe ũcio ti ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio ithe ũcio ti ũndũ wa gũkwambararĩria mwathani ithe ũcio ti ũndũ wa gũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũguo mwathani ngumo na ũgocira gũcokerera baba nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakwambararia ona ũyũ ũtarĩ school fees muthamaki mũhe Ngai ũyũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro Ngai ithe witũ kũrĩa arĩruta mwathani mũhe kĩrĩgĩrĩro Ngai ithe witũ ũromũturĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra mwathani akuona muthamaki Ngai ithe witũ kũhĩtũkĩra mathĩna ma ciana ici muthamaki iracoka cukuru mwathani maiguĩre tha Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya maiguĩre tha baba witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwathani na weka ũguo muthamaki Ngai harĩ ũgwĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ ũkũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ ũkũhe school fees rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ ũkũhonokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ nĩ nguga Ngai ithe witũ ngumo na ũgocinĩ kũrĩ we baba na tuge nĩwe wĩkĩte ũguo mwathani na tuge nĩ tũgũkwambararia mũno mwathani nĩ mawĩko maku baba nĩ mawĩko maku Ngai baba witũ ũrĩa ũgwĩka nawe wika mwathani ukogocwo na wambarare baba nĩ tũnua tũtũ twitũ mwathani tũgĩkũheaga ũgoci baba tũgĩgwĩtigagĩra na gũgũtĩĩa mũno mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte Ngai nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia rĩtwa rĩaku rĩamũrĩrwo ũgocwo. Asante Bwana, nakupa sifa, nakupa utukufu. Ni wega Ngai, ni wega nĩ ũndũ aya marabutirwo mawĩra matirĩ mawĩra nĩ kũrĩ matarĩ mawĩra Ngai nĩ mathiũrũrũkĩte mwathani maiguĩre tha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ muthamaki maiguĩre tha mahe mawĩra baba Jehova Ngai maiguĩre tha matongorie kũrĩa mawĩra mao marĩ mwathani kũrĩa matururĩtio nĩ ngoma makamenya kũrĩa makaga kũmenya kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka baba hingũra meciria mao Ngai ithe witũ mahe waramu wa meciria baba witũ mataũku ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũramenya muthamaki Ngai ithe witũ atĩ nĩ harĩ ũhotani muthamaki ũrĩa ũramenya Ngai ithe witũ atĩ magera njĩra ĩno nĩ kũrĩ na ũhotani kĩmonie njĩra muthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya baba makiumagara baba witũ reke maumagare na ũhotani waku mwathani kũrĩa marĩthiĩ Ngai ithe witũ gwetha mawĩra Ngai ithe witũ reke makore ũkinyĩte mbere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya baba Jehova Ngai ithe witũ nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia nĩ kũrĩ mathomire muthamaki nao matirĩ mawĩra makĩnyitwo nĩ maroho ma stagnant muthamaki mwega Ngai ithe witũ matũraga harĩa mathomire mwathani baba witũ matekwĩnyagunyia Jehova matekũmenya mbere kana thutha mwathani nĩ tondũ nĩ manyitirwo mĩgwate nĩ roho wa kahora mwathani Jehova Ngai ithe witũ ũramaiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ matunyũkithie kwĩ maroho macio Ngai maroho ma kamirioni muthamaki maroho ma ndinoho ma gũthiĩ kahora Ngai ithe witũ muthamaki ũromahe muthamaki roho wa ihenya muthamaki Ngai ithe witũ nĩgetha megwatĩre irathimo cio mwathani meheranie na maroho maya muthamaki maroho ma kamirioni muthamaki maroho ma ciembu maroho ma kahora Ngai ithe witũ meheranie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmahanyũkie harĩ irathimo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani wĩgwatĩre muthamaki aya muthamaki mwega nao muthamaki wamonia njĩra ciaku no monia ũhotani waku no mahe mawĩra Ngai matikanariganĩrwo nĩwe Ngai matũre makũgocete na magũkumĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia amũkĩra ũgoci rĩtwa rĩaku rĩamũrĩre ũgocwo ũrwambarara mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũrotũgĩra mũno nĩ tondũ wĩ Ngai twagwĩta nĩ ũtũiguaga twaringaringa nĩ ũtũhingũragĩra twamatha nĩ ũtũheaga Ngai
nikio tukire kumatha kuriwe tukire kumatha Ngai ithe witu mawira mwathani tukire kumatha thayo tukire kumatha gikeno tukire kumatha umireru wa kiugo giaku thank you Ngai nitwagutia nitwakwambararia na riu tukire kumatha kuri we Jehova nitwe tutikuma guo mwathani nitukuma hau nyari-ini ciaku Ngai tuihurire irio ciondo citu niwe Ngai tuihurire irio ciondo cia mawira tuihurire irio ciondo cia thayo tuihurire irio ciondo cia ikeno cia gikeno kuria tutari na gikeno tuihurire irio muthamaki ciondo cia mawira kuria twirireirie Ngai ithe witu kugia na mawira Ngai ithe witu tuihurirerio niwe mwathani we niwe tugayagira mwathani gitugaire kuringana na wendi waku tugayanire muthamaki kuringana na uria tugwitite mwathani na tugakuhoya Ngai ithe witu tugakuhoya muthamaki kuringana na wendi waku Jehova ikatu Ngai ikagai kuringana na wendi waku Jehova nitwaguthaitha rucini rwa umuthi nituringaringite rucini rwa umuthi tuhingurire niturenda gukuona no tukwenda kuona mawiko maku no tukwenda kuona tha ciaku iguru ritu Ngai no tukwenda kuona muthamaki ugituhonokeria ciana mwathani nikio twaringaringa kuri we Ngai utuigue muthamaki utuhonokie Jehova uhonokia thuri ya atumia anake na iritu Ngai honokia ciana cia ngenge honokia ona ciana iria ciri ndaine cia manyina mao mwathani igwira thanginyo na me mathibitari-ini mahonokie mwathani umeheranie na maroho mothe muthamaki maikuo maroho makumanina Jehova umeheranie namo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru muthamaki we niwe muhonania Ngai uromahonia no maiguire tha rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai mwega mutugi na muiguatha nidakugoca nidakwambararia ni wega Ngai ririkana ya mohetwo mwathani mahonokie Ngai no maturie wega-ini waku Ngai meguũranĩrie makumenye Ngai muthamaki ni tondu ni uri hinya o ringi Ngai no ngukuririkania mwathani aya mohirwo hatari gitumi Ngai ithe witu urathondeka njira ciaku kuria gutari njira umarute mwathani na waya mohirwo ni undu wa mehia mao mahe kwirira Ngai ithe witu na gukumenya na gugutaukwo ni tondu wathana wendo na utugi waku ni kuri mohirio Ngai ithe witu nigetha makinyanirie ndumiriri yaku kuri acio mwathani mahe hinya Ngai ithe witu no mahe neema Ngai makinyie ndumiriri yaku mwathani thiini wa njera icio citu muthamaki Ngai umakinyanirie wega waku Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti mwathani mahe hinya no mahe grace muthamaki ya gukinyia ndumiriri yaku Ngai kuri ngoro iria wendete cikinyirwo muthamaki ni ndumiriri yaku Ngai vatha witu acio baba witu mari njera twamaneana moko-ini maku Jesu uromatoraniria maroiganwo ni wega waku Ngai aria matakumenyete marokumenya Jehova Ngai ithe witu ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti baba maheage thayo waku na gikeno giaku Ngai maguũranĩrie Ngai ithe witu ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti baba magutaukwo na njira ya ũrikĩru muno makumenye na njira ya ũrikĩru muno mwathani ni tondu wi Ngai mwega ni ndakugoca ni ndakwambararia ni wega baba iguru ria mutongoria wa bururi uyu mwathani twamuneana moko-ini maku Ngai we niwe uretikiririe arugame kana ikarire giti kiu ikarire Ngai Jehova Ngai tori uturaga muoyo ni turahoya baba witu ni undu wa tha ciaku na wendo waku mwathani woingirire uthamaki uyu muthamaki nigetha tutungatire no tuthamakire Ngai ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku ni ndakugoca ni ndakwambararia muthamaki mwega ni wega ni tondu wi Ngai mwega ni wega ni tondu wi Ngai uguthamaka ni wega ni tondu wi Ngai tukwirekereirie muthamaki giti-ini giki kia muhuro wa riũa muthamaki giki githuragirwo mundu muthamaki twakirekereria na kuri we Jehova Ngai nigetha uthamake no tungate baba ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku Jesu twagutie na twakugoca mwathani Jehova ni wega wi mutheru ni wega wi muthingu Ngai
muthamaki twahoya rucini rwa umuthi ni tondu baba witu we niwe twathite tumahoere mwathani Jehova ni twoka kuhingia kiugo giaku Ngai uromaririkana Jehova Ngai uromaririkana muthamaki agiathana muthamaki Ngai ithe witu mario eri oguo baba mathanage muthamaki matongoretio niwe Ngai hinya waku Ngai ithe witu uri iguru riao guoko gwaku gutamburukite muthamaki gugithamaka thiini wa bururi witu wa Kenya iguru riao Jehova Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti mwathani ni twagutia na twakunengera bururi witu ni tondu wi mwega na wathamaka maundu mothe no turionaga Jehova twagutia na twagucokeria ngatho ngumo na ugoci ni kuri we baba ritwa riaku riamure ni kuri we baba nĩ rĩaku Ngai rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ rĩaku baba rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ hinya nĩ rĩaku Ngai nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia ndakwĩnyihiria na ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ ndahoya ona ndacokia ngatho amen amen amen. Kemenyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ
ciothe mumĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ifurahi Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Iri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Petro wa mbere 3 mũhari wa 9. Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondu kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagereire Mwathani, wagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia fedha, cia gwacũhio. Bwana asifiwe sana. Cia gũtwekio. No rĩrĩ tero cio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtuangĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndukanareke gwakwo kwaga gĩkeno. Ndakunengera ngoro ĩno ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai. Ndagũthaitha mũtũũra muoyo, eheria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eheria kĩeya ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩa barani. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Woka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni.
Ngai ono gwa kirakara kimatiganiria mari aiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ono gwa kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ono gwa kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ono gwa kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ono gwa kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ono gwa kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ono gwa kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Gatoromekaga we mutheru gatoromekaga we mutheru gatoromekaga we wabirwo mutharabaine we munene gatoromekaga we munene gatoromekaga we munene gatoromekaga we wambirwo mutharabaine we kĩhoti gatoromekaga we kĩhoti gatoromekaga we kĩhoti gatoromekaga we wabirwo mutharabaine haleluya nĩ mũtheru Ngai mwĩroreri no tũnyitanĩire hamwe ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ndĩragoca Ngai na ngamwambararia na ngamũkumia mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atuĩka wa gũtũhe rĩa mathaithana na ngehoka Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega kũrĩ we wa mwĩhoka kũrĩ we wa mwĩrĩgĩrĩra kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa twaranĩria nake nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egwĩka maũndũ ma ũtugi igũrũ rĩaku kũmwĩhoka na igũrũ rĩaku kũgĩa na wĩtĩkio ũcio twĩragwo twagĩa na wĩtĩkio mũnini tu ta mbegũ ya haridari Ngai witũ nake agoka ageka maũndũ manene ũguo we wagĩa na wĩtĩkio wetĩkĩria Ngai ciana ciaku wetĩkĩria Ngai mũthuri waku na twarũgama ithenya-inĩ twetĩkĩria Ngai ona ciana icio cia ndigwa twarũgama ithenya-inĩ twetĩkĩria Ngai maũndũ marĩa mothe twamwĩtĩkĩria igũrũ rĩamo tondũ nĩ gwĩtĩkia taumbũra na kanua tũgacoka kumbũra gwĩtĩkia na kumbũra na kanua wĩtĩkie na ũcoke umbũre ũguo wa mwĩra kũhĩtũkĩra mahoya marĩa wahoya mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ ona niĩ ũguo ndamwĩra kũhĩtũkĩra mahoya macio twahoya ihinda-inĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ aigua na nĩ ekũhingia tondũ etagwo nĩ mũhingia wa irĩkanĩro na mahinda marĩa twaranĩria nake kũhĩtũkĩra mahoya nĩ iguaga na nĩ onaga kwĩragwo atĩa gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
kurora na kungi tiga kuithio waku hĩndĩ ya maithori matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ we gũthaithana gwitũ na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ yaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũithio waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Hĩndĩ ya mathĩna matũ maku Jehova reke maigue gũthaithana gwitũ o toguo ndungata ya Ngai ĩteithĩtio nĩ roho wa Ngai atĩ matũ ma Ngai nĩ gũthaitha twathaitha Ngai ihinda-inĩ rĩu rĩahĩtũka na nĩ ihinda twera Ngai matũ make reke tumaigue gũthaithana gwitũ ti hinya witũ nĩ matũ make tureke maigue gũthaithana kũrĩa twathaithana ihinda-inĩ rĩu rĩatuĩka rĩa kũhĩtũka. Ũguo wera Ngai kana ũguo ndera Ngai nĩ ũndũ waku ĩtĩkia Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa igũrũ rĩa ciana cia ndigwa. Niĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa ndungata ciake nĩ areka ũndũ mwerũ tondũ wake nĩ kũrĩ ngoro ĩ thĩinĩ wa ndungata ici ciake gũtarĩ na gũthinĩkania ĩtarĩ ya gũthinĩkania ĩtarĩ ya kwananga na Ngai aromaririkana aromatũria wega-inĩ wake arotũra magitĩrĩte nĩ tondũ nĩ Ngai ĩtarĩ ya gũthũra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku we mwĩroreri ona kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku na mũtugi na mũiguatha atũrũĩrĩire na agatũhotanĩra. Ũguo twera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda wĩtĩkanĩrie nani atĩ ũguo nĩguo Ngai witũ egwĩka narĩo rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo na ngwĩraga ũũ maũndũ marĩa ekĩte ũkamũcokagĩria ngatho na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa gwĩkĩire mũtũrĩre waku mwĩroreri. Ngagĩkenera Ngai mũno makĩria igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe nani ndagĩka-inĩ icio ciothe cia gũthathaiya ndagĩka-inĩ icio ciothe cia mahoya ngakĩgoca Ngai igũrũ rĩaku na ngetĩkia atĩ tũrĩ hamwe mũno nginya mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ rekei twĩhoke Ngai, rekei tũmũtue ũtũũro witũ, rekei tũmũtue gĩkeno gitũ, rekei tũmũtue Ngai mwega mũtugi na mũiguatha nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ mwĩhoke mũtũgĩrie tũrorahaga mawĩko make tũrorahaga ũtugi wake maũndũ marĩa gũgwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo na ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩko make marĩa anagwĩkĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwega mũtugi na mũiguatha. Maandĩko magatũririkania magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ motugi ma Jehova ngũtũra ndĩmainagĩra o nginya tene motugi make muoyo ũcio nĩ ahete ngũtũra ndĩwĩinaga na nĩkĩo itaconokaga kana ngaigua kũnoga nĩ gũka o haha rũcinĩ kũririkana ũtugi wake. Nĩ andugĩte na maũndũ maingĩ, nĩ andugĩte na kĩgongona, nĩ andugĩte
na guka kurugama haha nigetha tukanyitanira nawe tukambararia Ngai ni utugi wake oguo ngakigoca ritwa ria Ngai ni kunduga ona na ndungata ciheaga kiugo kiama motugi ma Jehova twe thiini wa Thaburi 89 motugi ma Jehova gutura ndimainagira o nginya tene na tene nako kanua gaku na gakwa ri mwiroreri ri kanua gakwa menyithagie kwihokeka waku nakuo nginya njiarwa na njiarwa ati nako kanua gaka gakwa kana kanua kau gaku kamenyithagie kwihokeka kwa Ngai nginya njiarwa na njiarwa oguo ni kuonania haha ri hatire gukira ni gutura tugocaga Ngai ni gutura o ihinda kwariria ringi gutura tukumagia Ngai tukumagia utugi wake tumenyithagia njiarwa na njiarwa uhoro wa mawiko make ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare na riu gugutiga githoma kiugo kiu thiini wa Thaburi 89 ni tondu mathaa maitu namo ni matuonia mugongo matwira asa riu ihinda riu ringi tiriani na ni ngagitikira na ngagicokia ngatho ni tondu ihinda na mathaa na seconds ni ahe na ndacitumira kuringana na uria we endete na ingikorwo ndacitumira kuringana na uria atekwendete ona nie nguga ta our reverend ndekerwo wihio cio ni Ngai ingikorwo ndatumira ndagikewe kuhete kuringana na uria we atekwendete kuringana na uria roho mutheru atekwendete aronjiguira tha rucini rwa umuthi na kuo kungikinyirwo ni ndacitumira ndagika icio kuringana na uria ekwendete arwamukira ugoci na gitio na riri ciothe ni ciake ni tondu ni Ngai mwega ngakinyiha muno makiria ngigucokeria ngatho na ngira Ngai ni thengi iguru riaku ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ na ngakiuga muthenya wa umuthi ndagutiga thayo kuri we ri kurotuka thayo kurotuka wina gikeno kia Ngai no tindie na gikeno kia Ngai otindie na kwenda Ngai otindie na kumugoca ona nie taguo tugithie gutigana nigetha tuonane muthenya wa rucio na muno makiria ngakuririkania oro rucini ukarahukaga ukenyitira kiugo kia Ngai we umaga kiroko ndukaumage utambite kuhoerwo ni our bishop rucini akiumagara thiini wa mahoya maitu ma rucini ukahoerwo ukaheo kiugo kia Ngai ugathie winyiteire kindu okorwo urathi wira-ini ugathie winyiteire kindu we nawe uikaikaraga kuu gwaku mucii utanauma etagirira Ngai agiuka kwaria ari thiini wa kanua ka reverend na nie ni njui no riumaga kuu na kindu ukauma winyiteire angikorwo ithuĩ ni twinyitagira ona we nduriumaga uguo we wona muthenya wa mbere ndukanaume ikaraga oro hau kumia thaa 11 ambanagiriria na ithuĩ nigetha kiugo giki kia Ngai gigakuhe mwihoko gikakuhe mwerekera wa muthenya ucio tondu mahinda maria wacemania na kiugo kiu kuhitukira our bishop nigia gukuhe mwerekera nigigukuonia njira ndugutinda uria umire gwaku ugutinda wi murathime ugutinda wi muonie njira ugutinda na gikeno uguo Ngai wa moyo kurathime na gwike maundu mega ngetwo Pastor Betty na ngacokeria Ngai wakwa ngatho ni mwihokeku na ti Ngai ungi ni Ngai uyu mumbi wa thina wa iguru uyu Ngai tikatuni ni Ngai ni tondu Ngai cingi ciothe cikoragwo cie nduni Ngai citangihotondu Ngai muhuan ni mihianire ni kimuhuano ni kimucongo ni kinyamuro uguo no ndihokete Ngai uyu niwe uhonoketie na akathuria wega-ini wake uguo ndirathio na mbere na kumugoca na kumuraha ona tugithie gutigana no ndirera kanua gakwa kaihore ugoci wa kugoca ritwa ria Ngai nako gaku kaihore ugoci ndauga ni thengio kuri Ngai iguru riaku wewe Facebook na YouTube ona wewe TV-ini ona we twamenya no muthi we karibu sana Ngai agwike maundu mega na nitukwendete guku kwa Theophilus TV twitaga Theophilus TV murata wa Ngai uguo nawe wona watuika mweri
nurio murata wa Ngai wewe YouTube na Facebook ri urio murata wa Ngai wewe TV ni we murata wa Ngai ni tondu ni witikirite kunyitithania na TV ino itagwo Theophilus TV murata wa Ngai ti murata wa mundu no ni murata wa Ngai Ngai ndage kurathime muno arogwika maundu mega handu-ini ha moi wa kamera ri etagwo Kush na nowe producer wito muthenya wa umuthi Ngai nake ngamwira aromurathima aromwika maundu mega na niĩ ngĩrĩkia kumagara ona niĩ ndĩretiganĩria moko-inĩ ma Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nawe noho ndagũtiga Ngai akũrũĩrĩre na akwende na akũrathime mũthenya wa umuthi na gĩkeno gĩake na ũtugi wa magegania nĩ tondũ na ũine ũtugi ũyũ wake ũtũũre ũrahagĩra njiarwa na njiarwa kumia rĩu nginya tene na tene kũrotwĩkaguo amen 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 kwaheri ya kuonana siku ya kesho bye bye tunakupenda. Theophilus TV, murata wa Ngai.